Akĩaria hĩndĩ icera rĩake taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũhũra njeki tabarĩra cia mbeũ njĩthĩ na atumia, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na ũndũ ũngĩonania wĩkĩire mũingĩ wa bũrũri. Si wengine walikuwa mawaziri, si wengine walikuwa ma deputy president na vice president. Uliona wameleta barabara gani? Huyu Kalonzo jirani yetu, Kalonzo huyu ameleta nini hapa Thika, hapa Kiambu? Na wale watu wanaongea na madharau madharau pale wakome, sisi sio watu kidogo wa kuchezewa. Agĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, Kindiki nĩaugĩte ndarĩ ũndũ ona ũmwe angĩonania ekĩire mũingĩ wa bũrũri rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. Wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yoyote, mtu hajafanya kazi yote. Hata hii Thika akiulizwa siku ile ulikuwa kwa kiti umefanya nini, hawezi sema. Mimi I can account for my time. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya. Si mliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab. Mimi binafsi sio kutumana. Si watu wetu walikuwa wanauawa huko Lamu na majangili wa Al-Shabaab. Si nilikuwa naishi huku karibu miezi 6. Kindiki nĩaugĩte inegene rĩa mwena wa mũng'ethanĩro rĩtikũmũgiria kũrutĩra akenya wĩra kana gwĩtĩkĩra kũguoyohio arĩ wĩra-inĩ wake. Mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit. Nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Mimi ni fire si fire. Mimi ni fire si fire. Oho nĩaugĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti ĩndĩ we no egũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Mimi ni kada ya wĩra, mimi ni jaba ya wĩra. Si sasa nimepewa kazi ya deputy president, nitaifanya kwa bidii, nitaisukuma vile vile, nitasaidia rais, nitasaidia rais ili maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya Kenya ipatikane. Kindiki ekunyitanĩire na atongoria matiganĩte arĩ hamwe na mũmbunge wa taũni ya Thika Alice Ng'ang'a, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Ngugaga ũngĩbanga wega hau he William Ruto na economic empowerment ici na kũrĩkia mabara macio maitũ tũrĩkie 2 terms ya William Ruto nawe wĩbange hau. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.